Kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩmwe ya kaunti iria iragucĩrĩirie andũ aingĩ arĩa mendete ũteti nĩ tondũ mũnini wa President William Ruto nĩ akoragwo na uge mũnene wa kĩũteti. Ningĩ nĩ kũrekwagĩrwo kwahota gũkorwo na nditimũrano mũno makĩria kũrĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa governor. Ngahĩha kaunti-inĩ ĩno ciambĩrĩirie thutha wa gũkũrĩkana atĩ register ĩrĩa kũhũthĩragwo ni ya mwaka wa 2013. Kwa sababu ya hiyo register ambayo iko sawa, tumesema uchaguzi umeahirishwa hadi wakati chama watalete ballot papers mpya ambazo zinatosha kila polling station. Ningĩ gũcererwo kwa maratathi na mathandũkũ ma gũikĩria kura ona kuo nĩ gũcangĩrĩire gũthurano kĩu gũkanjwo. Kwa sababu hata sisi mimi nasikia uchungu sana mmejitokeza kwa wingi. Ona kũrĩ ũguo, mũng'ethanĩri mũnene wa Mandago na mũhũri biacara Buzeki nĩorĩtie gavana Mandago atige kwĩyethera kura akĩmũkuruhania na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Rĩu aikia a kura kuma kaunti ĩyo megweterera nginyagia hĩndĩ ĩrĩa bodi ya ithurano ya Jubilee ĩkaheana mũthenya mwerũ wa gũtabanio kwa gĩthurano kĩu. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.